Gũtirĩ kĩeha gĩkĩrĩte kũigua ndũrĩ andũ anyu kana ndũĩ kũrĩa ũngĩhanyũka kũngĩha, na kĩgirĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ meciria-inĩ ma ciana iria cianeanirwo mĩciĩ-inĩ ya kũramata ciana, maririkana kũrĩ watho wa kũnina mĩciĩ ĩno gũgĩkinyĩria nĩ mwaka wa 2032. They don't want to leave their home place, but after counseling and reassuring these children, their parents will be safe and them also they are safe, they are opening up. Kĩeha makĩria kĩranyita arĩa maranyitithania ciana ici na mĩciĩ yao kũrĩa magereirio magerio matiganĩte mũira maneanwo mĩciĩ-inĩ, aingĩ makĩonania kwaga wendi wa gũcoka na mũciĩ. Mwana akuthithirwe mantu ja mathuku, mujiari akomama nawe, ankwa akomama nawe, na mwana ujo akaigua atiomba gucoka nja iji ethiria antu bau nao ni untu atiomba ukara nao. Arũgamĩrĩri a mĩciĩ ya kũramata ciana cia ngoriai-na iria itehotete na iria iheagwo ũikaro nyũmba-inĩ ici makoretwo na ihinda iritũ makĩnyitithania ciana ici na andũ a bamĩrĩ ciao ihenya-inĩ rĩa kũhingia watho wa kũnina mĩciĩ ya ciana ici. They have a lot of stigma going back to the community and to the same family where the incidents took place, and you find they are resisting to go back to this family, and some even request you find foster parents for them instead of them going back to the family, to the same family. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ciana kanitha-inĩ wa Gatoreki diocese-inĩ ya Meru, Sera Meriti, ciana iria ikuruhanĩte na ngero cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ kana kũhũthĩrwo nĩ andũ a bamĩrĩ ciao itirĩ na wendo wa gũcokanwo na bamĩrĩ ciao, ũguo magacaria kũngĩ gwa gũcineana nĩguo irerwo na wendo wa mũciari. Kuna wale saa ingine before getting a foster parent, kuna either shule tunampeleka depending on the environment, because the government is discouraging as much as possible kupeleka watoto kwa the charitable homes. Kũringana na obithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ciana sub-county-inĩ ya Kiamba, Sarume Waithaka, rũhonge rwa ciana nĩ rũhũthĩtie mũtaratara wa bamĩrĩ iria ingĩenda kwĩgwatĩra mwana nĩguo marere arĩ ũmwe wa bamĩrĩ yao nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria watho wa kũhinga mĩciĩ ya kũramata ciana ici matũũra-inĩ. Tondu nĩ gũkorwo gĩteithia kinya thirikari na mwana ũcio akũre within a family setup kũrĩa araigua sense of belonging. Tondu mwana wothe gũtirĩ ũtendete kũigua atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna mami, niĩ ndĩna baba na niĩ ndĩna ũyũ. Arũgamĩrĩri a mĩciĩ ĩno ona gũtuĩka nĩ mahĩmbĩirie itua rĩrĩ rĩa thirikari, marauga matũngĩtie ũritũ kũnyitithania ciana ici na aciari ona kana andũ a bamĩrĩ ciao, no makauga arĩa mahotete kũnyitithanio nĩ mamahũthĩirie mũrigo wa ũreri. Leo wamechukuliwa. Naona huo mzigo sasa, sina huo mzigo sasa. Angalau nibaki na labda nitabaki na huyo kwa form 4 ili amalizie huko. Gũkinyĩria rĩu ciana nyingĩ nĩ inyitithanĩtio na aciari ao. Kwa mũhiano, ceceni ya kũramata ciana ya Bahati Meru ĩhotete kũnyitithania ciana makĩria ma 40 na hamwe na ici 4 iria icokeirio nyina wao ũrĩa wamatiganĩirie mĩaka 5 mĩthiru. So ningeomba tu msaada wao wakuwa wakitusupport kwa upande ya watoto, ndio at least sisi pia tujishikilie, tukuwe na nguvu ya kuweza kulea hao watoto. Ona itua rĩrĩ rĩgĩkinyanagĩrio, thirikari ĩrorio yonanie makinya ma wĩharĩrĩria mũkinyanĩru wa gũtigĩrĩra ciana ici itinagirĩka thutha wa gũthenga moko-inĩ ma arĩa mamaramataga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.